Solidarity forever. Solidarity forever. Gĩikaro ta gĩkĩ gatagati ga ciama cia arutani NAT na KUPPET kĩahanĩkire rĩa mũthia mĩaka karundo mĩhĩtũku, na o rĩngĩ ciama ici cierĩ rĩu nĩ inyitanĩte na mũrũgamo ũmwe wa gũtetia thirikari. Thutha wa gĩikaro kĩa hamwe, ciama ici cierĩ rĩu nĩ ciguithanĩirie gũtabania mũgomo wa kĩbũrũri angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria maũndũ ngũrani marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arutani bũrũri-inĩ. Kenya National Union of Teachers and KUPPET have today given Teacher Service Commission 7 days. 7 days. Siku saba. We are now saying in uncertain terms that parents and stakeholders should get ready, that we are not going to allow our teachers to go back to school in third term. Hamwe na maũndũ marĩa mahiũhĩtie ngwatĩro ciama-inĩ ici nĩ gũkinyanĩrio kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra ya mwaka wa 2021-2025 kũrĩa ciama ici cierĩ na TSC ciguithanĩirie nyongerera ya mĩcara ya arutani ĩrĩa yabatiĩ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mweri mũhĩtũku ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 13.5. We demand that the Teacher Service Commission discharge its legal responsibility and immediately remit the teachers' emoluments for July 2024. Less than 1 year to the termination of the 2021-2025 CBA, the Commission is still buying time on the new CBA round. NAT na KUPPET oho ikihinyĩrĩria atĩ no mũhaka arutani othe arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns maheo marũa ma wĩra na mĩcara ya kuma mweri mũhĩtũku, na oho thirikari yandĩke wĩra arutani erũ a JSS. And this should be effective July 2024. And the remittance of their salaries, full salaries, for the month which of course in arrears. We also demand the recruitment and appointment of the 20,000 new teachers on permanent and pensionable terms. Hamwe na mateta mangĩ marĩa merekeirio TSC nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 130, marĩhi ma ũtungata wa ũrigitani kũrĩ arutani, marĩhi ma NSSF na honge ingĩ cia gĩthirikari. Arutani makiuga thengia ya mbeca ici gũkorwo ikĩrengwo mĩcara-inĩ yao itikoretwo ikĩneanwo kũrĩ honge ici. These teachers were already shortlisted and interviewed for new grades in 2023, but failed to get their appointments due to lack of budgets for the same promotion. The Commission must urgently make good its responsibilities to remit tax and other deductions made at source. The union makes us Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Pesa!